Yo, there's a boy. Mũini 90K nĩakorete haceke thutha wake gũtharĩkĩrwo na ciugo nĩ Akenya gũkũ nenda-inĩ thutha wake gwĩkĩra post o mathaa manini tu kuma auma gũcemania na Kindiki. Kamso ndauma na ũndũ ũngĩ o tiga gũtharia post ĩno na gũtiga Akenya magĩtumatuma makiuga matikũiganĩtie gũcomment. Ruo thithi. Ta Michael Mwangi augĩte ngenete ta hiti United against Tukunia. Mwangenia muno Itugati. Mtu asikule huko akuje kunini. Aondoe hizi koti zake hapa za takataka. Huyu tunamjua na kuanga wazimu. Ni saa hii tu, time is coming. Sisi ndio kusema. Tuishibena arauga ati Akenya gũtigwo mahangĩte kana gatu kunyitithio runyondo gũtaiganĩtie kuonga. Andũ aingĩ nĩ makomentĩte mũno.